muthenya uyu umuthi haria hothe uri korwo hamwe na ithuĩ na ũnyitane na ithuĩ tũkĩhoya tũgĩthathaiya Mwathani na ona ningĩ tũkiuga kiugo kĩa Ngai. Nĩnjũĩ Ngai nĩegũkorwo wa kũrathima ona tũgĩthiaga na mbere. Koguo nĩ kũhoya tũhingũre na ihoya nĩguo twambĩrĩrie gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũhoe. Ngai Mwene wothe nĩtũratia rĩĩtwa rĩaku rũciinĩ rũrũ na nĩtũrakwambararia. Thengiũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria na gũtũkinyĩria mahinda maya ma rũciinĩ. Nĩtũracokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra na gũtũtongoria wiki ĩyo yothe mahinda-inĩ maya mũkoretwo hamwe na ithuĩ na ũgatũrĩra. Nĩtũragũcokeria ngatho na tũgatia rĩĩtwa rĩaku. Tũrahoya Ngai ona tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ nĩũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Tũkwambia gĩthomo gitũ na gũthathaiya Mwathani. Koguo harĩa hothe ũrĩ nĩngũhoya ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Mawĩko maku we Ngai nĩ makenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia ona kĩ. Erirĩria gũtũũkia anane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo ngĩnjũĩ. Wĩ hitho wakwa Mũrũngu, nowe ngĩnjũthĩrĩirie. Ngakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe ngĩnjetereire gatũrũme ka Ngai. Na ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ. Ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩũnyendete. Ingĩkwĩrio ngatorea na ndũkariganĩrwo. Nderirĩria gũgũtũũkia anane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo ngĩnjũĩ. Wĩ hitho wakwa Mũrũngu, nowe ngĩnjũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe ngĩnjetereire gatũrũme ka Ngai. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo ngĩnjũĩ. Wĩ hitho wakwa Mũrũngu, nowe ngĩnjũthĩrĩirie. Ngakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe ngĩnjetereire gatũrũme ka. Wĩ Ngai mahinda mothe,
tukibaragia rĩtwa Ngai tukibaragia rĩtwa Ngai tondũ nĩ Ngai mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take Ngai nĩtũragũcĩra nĩtũrabaragia rĩtwa rĩaku nĩtũratina rĩtwa rĩaku Ngai tondũ wĩ mwega na wĩ mũturi thengio tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ wa kũhanana nawe nĩtũrabaragia rĩtwa rĩaku Ngai gũtirĩ wa kũhanana na Jesũ gũtirĩ wa Matthew chapter 21 verse 1 to 10. Na rĩrĩ makuhĩrĩria Jerusalemu makinya Bethifage o kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ
mũnabii rĩrĩa oigire, ĩrai mwarĩ wa Zayuni atĩrĩrĩ, mũthamaki waku nĩaroka kũrĩ we, nĩ mũhoreri na nĩahaicĩte ndigiri, agagĩikarĩra njaũ ya ndigiri. Nao arutwo magĩgĩthiĩ magĩka o ta ũrĩa merirwo nĩ Jesũ, makĩrehe ndigiri ĩyo na njaũ yayo, magĩciigĩrĩra nguo ciao, nake agĩciikarĩra. Na andũ arĩa angĩ a kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho makĩara nguo ciao njĩra-inĩ, angĩ magĩtua mathĩgĩ mĩtĩ-inĩ makĩmara njĩra-inĩ. Na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũtongoretie na kĩrĩa kĩamumĩte thutha gĩkĩanĩrĩra gĩkiuga, Hosana mũrũ wa Daudi, kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, Hosana igũrũ o igũrũ. Nake aakinya Jerusalemu, andũ a itũũra rĩu rĩothe makiumũrũrũka makĩũranagia, nũũ ũyũ? Nakĩo kĩrĩndĩ gĩgĩcookia atĩrĩ, ũyũ nĩwe Jesũ, mũnabii wa Nazarethi, itũũra rĩa Galili. Nake Jesũ agĩtoonya hekarũ ya Ngai, akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ, akĩng'aũrania metha cia arĩa makũũranagia mbia, o na itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Amen. Nĩngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũikare na Akristiano ane othe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro ũrĩa matwĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa tũmũ tũrorete mũtharaba. Nĩtwĩtĩkĩtie Ngai na mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na agĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wa mũmwe, Mwathani witũ, ũcio wĩtũmĩrĩtwo wĩtagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo Pɔntio Pilato, akĩohwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa Roma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩekĩrĩirwo guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩathĩka kuogerwo gwa ciithereme mũno arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru, naguo gathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani arĩikara na ithuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete wee, wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ, tũmũthĩ nĩcio cia gũtũigana, na ũtũhe mehia maitũ. Ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo, tene na tene. Amen. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ, tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ, tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ, na tũririkane bũrũri witũ, na tũririkane kanitha. Nĩtwakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa wĩra mwega wĩ mũtugi, nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmenyereire mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka, ũgatũgitĩrania maku, na ũgatũhonokia mũthamaki mwega, na gũtũma tũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũramenya to mũhaka Mwathani tũngĩkorirwo ũguo, to kũrĩa ithuĩ twambanĩrĩire na ũkiumia, na mũthenya wa ũmũthĩ moimĩte gũkũ mũgũrũ wa riũa, magoka gũkũ kũrĩ we. Mwathani nĩtũgũcokeria ngatho, twamenya atĩ nĩ wendo waku mũnene. Thengiũ Mwathani tondũ nĩũtwĩkĩte maũndũ mega, ũgatũmenyera, ũgatũgĩa kũrĩa, ũgatũgitĩra mũthamaki mwega, tũtikombete mathibitarĩ, na Mwathani nĩũtwĩkĩte wega. Ithe witũ twahoya wega waku, ona rĩu ũikare hamwe na ithuĩ, ũthiĩ na mbere ũgĩtũgitagĩra mahinda maya iro witũ wa matu-inĩ, ũikũrũkĩtie hinya waku thĩinĩ wa thĩ na mũthamaki mwega. Ĩtigĩra gwĩtũikũrũkĩria wega waku mũthamaki mwega, tũteithie gũkũririkana, tũteithie gũkwenda, gũkwĩhoka Mwathani, ona gũtũũra thĩinĩ waku mũthamaki mwega. Twahoya thayũ waku ũikare igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, twahoya thayũ waku Mwathani ũtwarane na andũ aku maũndũ-inĩ mothe, twahoya thayũ waku ũkorwo mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga mũthamaki mwega. Twahoya ũtugi waku Mwathani ũikaranie na ithuĩ, tũtige Mwathani mahinda maya maritũ mũno, Mwathani marĩa maikũrũkĩte gũkũ thĩinĩ wa thĩ, Ngai witũ wa matu-inĩ, na makĩria gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Mwathani witũ ikũrũkĩre mũthamaki na hinya waku,
matwini makirene thirikari ngai witũ wa matwini tuhero wa kũigua ngai witũ wa matwini ihinda rĩrĩ mwathani twaririkana bamĩrĩ ciothe represented makĩria thĩinĩ wa kanitha witũ twacineana moko-inĩ maku mwathani athuri na atumia na anake na airĩtu ngai ona ciana nyinyi mwathani witũ wa matwini arĩa macokanĩrĩire hamwe mahinda maya makĩria maratũthikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha mwathani ũikaranie nao na wĩtĩkĩre kũmeka wega twaririkana arĩa makomete mathibitarĩ nĩgetha mwathani mahutie na hinya waku amwe mangĩkorwo manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa korona ona mĩrimũ ĩngĩ mwathani wĩtĩkĩre kũmaiguĩra twaririkana arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngai witũ nĩgetha cio kũmaririkana twaririkana arĩa mawĩra mao marathiĩ thibitarĩ mwathani nĩgetha ũcoke gũikũrũka na kũhutia mawĩra macio twaririkana mwathani witũ wa matwini ũtungata waku ngai witũ tũra muoyo nĩgetha mahinda maya kanitha mwathani ũkĩgerera ihinda ritũ mũno mwathani witũ tũra muoyo rĩrĩa rĩtarĩ rĩecirio ona kana rĩkorwo nĩ mũndũ no kũrĩ we mwathani witũ wa matwini nĩ warĩũĩ na ũkarĩmenya wega mũthamaki mwega ngai witũ nĩtwaneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku mahinda maya hamwe nĩmerĩtwo maikare mũciĩ mwathani mahinda maya kĩratũgatĩrĩ merĩtwo maikare mũciĩ mwathani witũ wa matwini matikuona na kristiano wao nĩ ithe witũ wa matwini coka gũikũrũkia hinya waku coka gũikũrũkia wega waku mwathani coka gũikũrũkia ũũgĩ waku mwathani witũ wa matwini thĩinĩ wa ndungata ciaku ikĩruta wĩra ũyũ mwathani wa gũtwara injiri yaku na mbere mwathani witũ gũtũũra muoyo weane hinya waku ona ningĩ wĩtĩkĩre kũhutia andũ aku nĩgetha maheane gĩcunjĩ mwathani thĩinĩ wa ũtungata waku mwathani mahinda ta maya maritũ mũthamaki mwega wĩra waku nyũmba yaku ndĩkanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyuo mũthamaki mwega no ũririkane ndungata ciaku ũririkane mũbishopu ũririkane witũ wa matwini atungatĩri othe archdeacons ũririkane lay leaders mwathani ũririkane athuri othe a kanitha na atongoria ikundi ona members othe mwathani umaiguĩre tha ciaku no mahe wega waku wa igũrũ mahinda ma maritũ mũthamaki mwega tũteithie mwathani no tũrathime ririkana bũrũri witũ mũthamaki mwega ũmenyerere mahinda maya ririkana president ona deputy wake ona andũ arĩa othe mwathani ũhete wathani witũ wa matwini nĩgetha makĩũhũthĩra mwathani makĩria mahinda ma maritũ mũthamaki ũhoro wa kabu mwathani thigari iria ũhete hinya wa kũrũgamĩrĩra andũ aku mwathani witũ wa matwini ũmateithie ũhoro wa kũgĩana na mwathani witũ wa matwini nao ona andũ mwathani ũmateithie ũhoro wa gũtuĩka responsible ũhoro wa kũrora mathaa marĩa mathanĩtwo ithe witũ wa matwini honokia andũ aku ngai no tũrathima thengi nĩ waku nene ũthiĩ tũgĩtũheaga twahoya ĩtuĩke ya kĩrathimo ithe witũ wa matwini mĩgũnda itũ tũkĩmĩhanda mwathani rathima irio iria ikũhandwo mawĩra marĩa mararutwo mũciĩ ona matũũra-inĩ kĩrathimo gĩaku nĩkĩo twahoya tweneana moko-inĩ maku mwathani ũtũtungatĩre na ũtũrathime na nĩ tondũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twakũhoya amen. Mũrĩmo rĩngĩ twĩna notices na ici nĩ services nĩigũkorwo kuo next week kana wiki ĩno tũrorete na ikamũkonio ĩmwe kwa ĩmwe ta ũrĩa ngũranio thaa ici. Tuesday nĩgũgakorwo na wana wa with God kwambĩrĩria thaa ithatũ nginya thaa inya na nuthu. Moody Thursday nĩ mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa kenda nginya thaa kenda na nuthu. Good Friday nĩ kwambĩrĩria thaa ithatũ nginya thaa ithatũ na nuthu cia rũcinĩ. Nayo Easter Sunday nĩgũgakorwo na gĩthomo gĩa gĩthweri na gĩthũngũ kwambĩrĩria thaa ithatũ nginya thaa ithatũ na nuthu rũcinĩ. Nakĩo gĩthomo gĩa gĩkũyũ nĩ kwambĩrĩria thaa inya nginya thaa inya na nuthu cia rũcinĩ. God bless. Mungu ni mwaminifu sana sana. Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu umetupatia. Asante Mungu kwa sababu despite ya challenges ya internet, despite ya challenges ya technology, umetusaidia Mungu na at last tumeweza kuona tukifikia watumishi wako wakiwa nyumbani. Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo
wakati ambapo Mungu wako nyumbani, Mungu akikusikiza na akisikia sauti yako. Mungu awabariki, wasaidie Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya vile amekuwa Mungu mwaminifu sana katika maisha yetu. Tangu wakati ambapo tumeanza hizi mashida. Sikuwa ifikiria ya kwamba itafika pahali kanisa ifungwe. Sikuwa ifikiria ya kwamba nikienda kwa supermarket ninakuwa na hiyo mboga na kufikiria so what next. Sikuwa ifikiria kwamba nikiingia kwa matatu sijui kama nitafika nikiwa mgonjwa ama nikiwa mzima. Na kwa hivyo in the midst of all that, Mungu amenipatia message kutoka Mathayo 21 mstari wa 1 hadi wa 12. Wale ambao Yesu Kristo anaongea mambo makubwa juu ya maisha yetu katika hii crisis. Nakumbuka kwamba leo ni Jumapili ambayo tunaitaga Palm Sunday. Wakati Yesu Kristo aliingia kwa Yerusalemu, akishangiliwa akiambiwa Hosana, Hosana, Hosana. Na so before that, tunakumbuka kwamba alikuwa kwa safari ya siku 40 akifunga na kuomba. And not only that, but also kujaribiwa. Kama vile wewe tunajaribiwa, na Yesu aliweza kustahimili majaribu. So kwa ujumbe ni kwamba tuweze kustahimili majaribu. Na so hiyo yote ambayo Mungu amenipatia ni Bwana anakuhitaji, the Lord needs you. So vile nimejipanga nitakupatia neno la Mungu, then after that nitaombea sadaka na 10%. But at the end of the day lazima niombea mahitaji, because unajua kwamba tunaombeaka katika St. John's tunaomba tukiamini kwamba Mungu ako na uwezo wa kuondoa zile challenges ambazo tunakutana nazo. Kwa hivyo tuingie kwa neno la Mungu katika Mathayo 21 mlango wa 1 hadi 12. Tukireflect back, tukiangalia nyuma, tunaona kwamba ilikuwa wakati wa sherehe kubwa sana, wakati Yesu Kristo aliweza kushinda na akaweza sasa ifanye wakati wake wa kuingia Yerusalemu, wakati ambapo aliweza kutaka kuingia. Na kulikuwa na ile kunabii ambaye ilinenwa kwamba mwana wa Daudi ataingia Yerusalemu akiwa amekalia mwanapunda. Na kwa hiyo Yesu Kristo wakati alipokuwa akitaka kuingia Yerusalemu, hakuingia hivyo tu akichukua punda ya kawaida. So the story ni kwamba it was so interesting. Kunaika punda kadogo ambaye imefungwa katika barabara. So ile swali nilikuwa najiuliza na utajiuliza ni sema, kwa nini ikafunga katika kamfungwa hapo? Ama ni vile labda ile ilikuwa kama hiyo, ilikuwa katika ngumu kakafungwa hapo. Na ikiwa ikafungwa mahali inakuwa difficult kama mbovu, haina freedom. Haiwezi hata mahali. Na Yesu Kristo wakati alifanya Yerusalemu, alikuwa nani anamwambia kwamba alikuwa anafunga. The fact remains kwamba Yesu Kristo anatumana kufungua hiyo kapunda kwa sababu itatumia kuingia Yerusalemu. Amen. Na hiyo tunaona kwamba ilikuwa pia na mwenyewe. Na wakati alitumana akasema kwamba ifunguliwe, watu wakasema kwamba kwa nini wanapeleka hapo punda yangu, na Yesu akasema kwamba kwa sababu Bwana anamhitaji. Na hiyo ndio inakumbusha about our own lives, like kwa my pastoral ministry. Nimekutana na watu wengi sana ambao wanataka kumtumikia Mungu na wanakuwa na sababu. Baba wangu kaiti, sitaweza kwa sababu kazi yangu inanifanya mimi very busy. Sitaweza kwa sababu mimi ninaingia shule na natoka jioni sana. Ama sitatoka kwa sababu kwenda baba kwa zile challenges ambazo niko nazo ni mengi sana, zile ambazo zinanishtua siku hiyo. Na so a clear indication ya kwamba sisi wote tumefungwa imani kwa kuna mambo ambayo yametufunga tusimtumikie Mungu. Kwa hiyo kabisa, kwa hiyo Jumapili ya makini ujue kwamba Mungu, sauti ya Mungu inakuja kwako, na kwamba Mungu anakuhitaji. Ikapokuwa wakati walienda kwake walisema kwamba ni nani, kwa nini mnapeleka hivi, mnaifungua kwa nini? Wakasema kwamba kwa sababu Bwana anakuhitaji.
unaanza kufanya analysis ya background yako ya zile failures ambazo umekuwa nazo katika your life. Na Mungu atafutaga zile failures mahali ambapo umefail. Actually all of us. Ile inasema kwamba wale ndio wanafanya dhambi na wanatoka kwa Ndio nasikia ni huruma na neema ya Mungu ndio Mungu anatupatia Yesu. Na sasa kama Yesu ndiye hakuna mtu anaweza kukuzuia kumtumikia Mungu. Because hakuna mtu anakuwa 100%. Hakuna mtu ambaye amefika. All of us tunaenda kwa magoti na madasini na wanaenda wanasemaga ya kwamba hivi vipi tutaenda hata kama ni kwa magoti, hata kama ni kukaa, hata kama ni kwenda tukiwa tunakimbia, lakini ni kweli lazima tufike. Na wewe Mungu atusaidie sana ili kwamba tuweze kukwenda katika hali zote na tuweze kumwelekea Mungu katika hali zote. Basi sisi ni wakati ambapo Yesu Mungu anatupatia second chance kwa hivyo. Kwa hivyo samai kutoka kwa Mungu. What is going to happen? Wewe unataka kuombea katika jina la Yesu Kristo. Unataka kuombea kwa sababu ya vile Mungu anaweza kukusaidia. Na mambo yetu tutakuombea kwa sababu ya connection na kwa sababu ya 10%. And then nimalize kwa maombi ya mahitaji, alafu nimalize na blessings. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu umebariki watumishi wako Mungu kwa wakati huu. Watu ambao wamekuwa sote na kutolea sadaka kwa kutolea wahali ya kujua kwamba mtu hawezi hata kumtaka mtu. Mungu ninaomba kwa sababu ya Yesu sadaka ambayo wanatoa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya 10%. And in the name of Jesus, ya kwamba Mungu afikie in a very special. Mungu tunajua kwamba kupitia kwa sadaka, kupitia kwa 10%, inaingia kwa transformation katika maisha yetu. Tunasema blessing this katika jina la Bwana. Tunaomba Mungu ubariki sadaka na ubariki zote kwa asante ambayo inatoka kwa sababu ya kazi yako. Usibariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na sasa nataka ushike kifua chako kwa mkono wako wa right na kwa mkono wako wa left, na uinue mkono wa right kwa zile items of prayer ambazo unazo. Mkono wako wa left unahitaji kuwa kwa kifua na mkono wako wa right unafaa kuwa kwa kwako. Bila uko kazini, bila nyumbani, nataka kukuombea kwa mchungaji wako. Na Mungu tunajua kwamba kwa wakati huu kuna watu ambao wako na experiences Mungu, na watu ambao wako na mashida tofauti. I pray in the name of Jesus that Mungu awapatie peace of mind and peace of heart. Naomba kwamba Mungu asaidie kwa wakati huu ili tuweze experience presence yako katika maisha yao. Naomba kwamba Mungu asaidie Mungu ili tuweze kuona. Wale wanaomba kwa sababu ya biashara zao zimekuwa affected in this particular time. Lord, I pray in the name of Jesus that you straight your heart. Now provide because you are a God who is able to provide. Unaweza kupeana maji kwa jangwa. Kwa wilderness unapeana maji kwa chakula. So I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu uza maisha yao. And some of us in this particular time, tunaomba Mungu kwa sababu ya wale ambao wako na experiences tofauti, kwa sababu ya wale hawana chakula. Kwa sababu wale ambao wana challenges ya mwili, wale wako wagonjwa, tunaomba Mungu kuwabariki. Na Mungu tunaomba kwa general prayers, na kwamba Mungu ufikie watu wako katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. So kwa wakati huu ninataka kuwapatia blessings. Kuwapatia blessings katika wakati huu ili tuweze kubarikiwa.
wa mahecho Yesu Kristo au yoya nagikeno na thayo thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu nĩgetha atĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai mũikarage mũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrutane na inyuĩ kĩgũre na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Mwathani agĩikara na inyuĩ tene na kũrora wega wa Bwana witũ Yesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru hĩndĩ ciothe tene na tene. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Nataka kushukuru kwa sababu of my media team. Nataka kushukuru kwa sababu ya Joeli, kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Mareto, kwa sababu ya gharama, kwa sababu ya kila mmoja ambaye anafanya kazi yote. Na kushukuru kwa sababu ya Grace, kwa sababu ya John, kwa sababu ya Kaida, na sisi wote ambao tunaparticipate kwa kazi. Asante kwa sababu ya Solomon, kwa sababu ya kazi anayofanyia. Mungu awabariki nyote.